Amen. Gaya ro muradhima. Muthiete wega muno na muraina wega muno. Gaya muradhime. Riitwa ra Jesu rogocwo. Amen. Nake mwiroreri no arathi agitwandikagira na ni maraturora me kuria kundu gutiganite. Ni ndona Alice kuma Nakuru andikite akoiga twi mitambo-ini tukimwirorera na Ngai amurathime na ni muratukenia muno. Ngai akurathime Alice mwena yo sister Nyambura ni undu wa wira mwega muraruta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni undu wa gutwikira mioyo ona gutwikira hinya. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Amen. No tuguthi na mbere na kumurehera nyimbo ici. Bwana asifiwe. Haleluya. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Haleluya. Tabarira eno ya mathaithana ni njega muno nigetha ugathikagiriria ukaigua ciugo iria cirario ni nyimbo ici nigetha haria uri ukenda guthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Wona waringwo ni kiugo kimwe uguo ugethima ukeigirira ratiri iguru weigirira ratiri iguru ukaigua haria uri. Nikio tabarira eno yititwo mathaithana nigetha uigue toigua bururi o wothe andu aguo mangimenana ona andu itura mahitanie othe ni kuninana maninanaga. Twacoka twaigua ati ona oiru tuguo wiki ati ndungihota gukuria kirikaniro na kirikaniro Timotheo ni agreement. Yes. Ni twaria kiriko twaiguithaniria ora covenant. Yes. Ati ni tukuiga wira na tukuiga twi hamwe na tondu uria twihokanite tondu turi ariu a ithe umwe na turi akanitha umwe ona tutinandikanira no agreement twaria ya kuga na kanua atiriri Timotheo ndurehe 100 na yorehe 100 tuige wira ugacoka ukona atiriri Samini aratherema muno ukaigua wiru kirikaniro gitu no gukua gikaga atia gigakua. Bwana asifiwe. Kirikaniro giatuikane githukagio ni wiru na ni kindu gitanginyiteka ni kindu gitangioywo ni kindu utangionania no na ku ngoro-ini yaku yaigua ati no iho ikararie kirikaniro kiria mwarikanire na mundu uria mwarikanire ri oiru waingira ri ni undu uria muroithe wanyu kana mwari waithe wanyu aratherema ri kirikaniro kiria mwarite no gukua gikuaga. Mwari waithe witu muroithe witu we wi hau wimenyerere ndukae guthukia kirikaniro. Mwathani arogocwo. Amen. Wimbo number 463 mucemanio wa shaitani na andu ake ati ni uragomanitwo mucii munene maracira uria mecirie uria mekunina kanitha. Bwana Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mucemanio wa shaitani na andu ake ndirasema ndio mucii munene Yemesirio yamekunina kanitha Yematoma maruikusia Yeandole marekere yo kanitha Yemabasirio na maigerero moko Okakuonoka marekere yo Yetamasika rekere yo kenya. Mariani,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ritwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Thank you muno ndungata cia Ngai mwaigwe kamwe na roho muno muothe ni mukuhoete pio mukuhoete view na mwaguririo na mwikurukirwo ritwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ngai aromurathima na muturirie wendo ucio ona kiheo kiu Ngai amuhete. Bwana asifiwe. Thank you muno mwiroreri no turona message ciaku nitugucithoma na thank you muno ni gukorwo wi hau tukwirite utwandikire kugerera namba-ini itu ya thimu neo 0742383838 kana 0742414141 norore hau screen ine ni ukuona namba iyo wona wamiona twandikire message yaku utwire ritwa ryaku utwire uratwirorera wiku na nitugukugeithia na tugeithie nginya family yaku ona twana twaku ona ndwa cianyu uri okwenda niguo tugwika ritwa rĩa Jesu rogocwo. Bwana asifiwe. Asante sana nitukugia na break hanini nigetha tugicoka tuigue kiugo kia Ngai kiria kihaririirio muthenya wa umuthi ni muhunjia witu wa magegania muno uria utuhaririirie nigetha atwaririe kiugo kia Ngai ritwa rĩa Jesu rogocwo. Bwana asifiwe. Twina muhunjia nena kiugo kia magegania na nieguka nigetha turathime uguo ndukae guthiora mitambo ndukae kwehera hau murata wa Ngai na mwamukire ngeithi cia magegania kuma kuri Bishop kana CEO witu Bishop John Githire ni atugeithia muno na mwamukire ngeithi icio mwaciamukira ni cianyu ritwa rĩa Jesu rogocwo. Twageithio ni mundu gwitwo manager witu niwe Salome na kenia tugeithia muno na aroiga ni muthiete wega Ngai aromurathima. Fundi wa mitambo wa moyo asante sana ni undu wa gututwarithia wega Ibra na Jatha ni undu wa wira mwega murathimu kirutaga producer witu Ibra ni mundu uhigireire maundu maya na thank you muno ni tondu wa wira mwega ucio raruta Ngai arokurathima na kuonekere nawe Jatha ni undu wa vocals and sounds engineer mwega Ngai arokurathima ndukaguthiura mitambo ikara o hau nigetha kiugo kia Ngai gioke Ngai akurathime na asante sana. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkaruka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩamu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni wakana wona ciada thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩtũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo
nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Tulirogoshwa. Asante sana. Taniambia haya, thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV. Nitukupromizire twakwira ati nitugukorwo na muhunjia. Muhunjia uria twinake ni muhunjia undathimaga muno na tuyaine nake matuku maingi. Na muhunjia ucio ti ungi tiga Reverend Timothy Kamau, na ne ngumuria na gitio kinene muno etekere guka nigetha aturathime. Ana turathima, ana twariria ciugo na igatuteithia muno thiini wa miturire itu. Ona wewi hau ni njui ati ni agukwariria na kiugo kiria mwathani amuhete muthenya wa umuthi nigetha gituike kirathimo kuri we ona nyumba yaku. Na ni thengio muno ni tondu wa gukorwo o ikarite hau utwetereire na ututhikireirie. Reke twitikirie muhunjia nigetha oke na nigetha atwaririe kiugo kia Ngai. Karibu sana mhubiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Asante sana, reke tuhoe ni ro kiugo. Nitugugutea muno mwathani ni tondu wa wega no tugi waku, ritwa ryaku mwathani rogocwo. Ihinda riri ni twakinya ihinda rya kuigua kiugo giaku. Ngai ithe witũ twarehe ndungata yaku nigetha akiaraniria na mwiroreri
Ngai ithe witũ gĩtuĩke kiugo gĩa kĩrathimo o ta ũrĩa wendete mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ gũtwarĩria na onake we mwene Ngai ithe witũ akĩaria reke kiugo gĩkĩ kĩmwaramĩre ona gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũkũigua ona nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ Ngai witũ watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩake, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩega. Kwamba gũkũgeithia na ngĩthi cia wendo wa Mwathani na ngũrie kana ũrĩ mwega na kana ngũrie ũrĩ mũhoro, nĩ tondũ mũndũ mũhoro no ũrĩa ũtenda thiritũ ya andũ arĩa mamaramaraga kana arĩa aganu no tamenagĩrĩria Ngai no nĩ eciragia ma ũhoro wa watho wake mũthenya na ũtukũ. Ona rĩu mũndũ ũcio mũhoro nĩ wĩragwo atĩ rĩhanaga ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ ũrĩa ũtomaga na ũciaraga kĩmera gĩa kinya. Rĩu nĩ tondũ Ngai amenyaga na eciragia ũhoro wa mũndũ ũcio mũhoro no ũhoro wa andũ arĩa mehagia na andũ arĩa mekaga ũndũ kũringana na ibuku rĩa Thaburi 1 na ciugo icio nĩ ciama atĩ ũhoro wa Ngai ndaũmenyaga, tondũ ũhoro wa andũ acio mahana ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo ũkombũrwo ũkora na kũu rĩera-inĩ ona gũtirĩ mũndũ ũcokaga kũmenya kũrĩa mũngũ ũcio wathiĩ. Rĩu nĩ ngũkĩenda ũkĩmenya atĩ na gwĩtĩkia atĩ ũrĩ mũhoro o taniĩ na hamwe na timu ĩrĩa tũkoragwo nayo ya Mathaithana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega na no egũthiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na Jesũ nĩ Mwathani na hunjagia na kanitha o wa andũ a Mũhagaire nĩ gwĩtagwo wa Kũrinũ na ngoragwo harĩa Kahawa West, na nĩ tũkaga gũkũ thĩinĩ wa TV ĩno ya Theophilus nĩ ũndũ wa kũgatha Ngai ona kwambatia mathaithana maitũ kũrĩ Mũrungu. Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa Jesũ, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ona nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wa ũthamaki wake. Ngũkenio nĩ ciugo cia Ngai nĩ tondũ nĩ Jesũ wanyonire tene hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũndũ mwĩhia na agĩũka nĩgetha nduĩke kana nĩgetha agĩkua nĩgetha niĩ ngae muoyo wa Jesũ. He ciugo njĩrĩga kuga handũ na rĩngĩ no ithiĩ rĩngĩ ihana ta igũkanganya mũndũ, ngoiga atĩ gĩtũmi kĩa Jesũ kĩnene ndakuire nĩgetha atĩ andekere kana njohere mehia, tondũ ona atanagĩkua no ekũrekanagĩra mehia. Ndagĩte andũ erĩ atatũ arĩ muoyo-inĩ erire andũ thiĩ ndũgacoke kwĩhia, mehia maku nĩ warekerwo. Ona nginya Farisai na Sadukai na andĩki marũa makoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ karĩ ũ wena nginya hinya wa kũrekanĩra mehia? Koguo Jesũ akuĩte na atakuĩte ũhoro wa kũrekanĩra mehia nĩ ekaga, no ũhoro wa kũgĩa muoyo wake, ũhoro wa kũgĩa muoyo wake ona arutwo arĩa athiaga nao magĩire muoyo wa Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akuire na akĩriũka. Rĩu thakame yaitwo atonya nayo gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩa matu-inĩ akĩruta muoyo wake. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwatũmwo tũkoiga atĩ Jesũ nĩ akuire mũtĩ-inĩ, nĩ ambirwo kũrĩa mũtĩ-inĩ, nĩ erutire muoyo wake nĩgetha ona niĩ ngĩe naguo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai rĩrogocwo. Koguo ndũgamĩte haha na ũndũ wa muoyo wa Jesũ ũrĩa ngĩte na hinya ningĩ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũkaga akahũra stamp. Ũngĩheo document o yothe na ĩkorwo ndĩrĩ na mũhũri nĩ ũkoraga ũkĩona andũ aingĩ nĩ magakũmĩtĩkia atĩ ĩtarĩ authentic. Koguo na ithuĩ wĩtĩkio witũ no honokio witũ ũhũragwo mũhũri na siri ĩtagwo ya Roho Mũtheru, ĩmandagĩrĩrio hau, ĩkamandĩrĩrio ĩgatiga ũhana ng'ombe iria wonaga mũndũ amekaga branding. Twathomaga thukuru ũkona hethagwo gacuma na gagekĩrwo mwaki-inĩ, gekĩrwo mwaki-inĩ gakahũrĩrĩrio ng'ombe-inĩ, ongorwo nĩ ya Sami ĩkahũrĩrĩrio S, na ĩko ikumagarĩte na cia Timotheo gwatuĩka ciakwa nĩ T na cia Sami nĩ S. Koguo kamwe ka S na kangĩ ga T gekĩrwo mwaki kamandĩrĩrio rũa-inĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩrigwo nĩ ciake. Ithuĩ tuoretwo ruoro rwa Roho Mũtheru, na ithuĩ nĩruo tũmandĩrĩirio, nĩruo rũtũmaga tũmenyeke tũrĩa na rũri rwa thakame ya Kristo Jesũ, tondũ nĩ rwahakirwo harĩ ithuĩ nĩkĩo tũrũgagĩrĩrwo nĩ ũru. Ngwenda twarie ciugo nini torĩa Ngai ekũndeithia, ciugo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ. Timotheo nĩ wa kerĩ na tũgũthoma Timotheo wa kerĩ 1
na nĩ mũhari wa ithathatũ. Ciugo ici ciarĩirio Timotheo na arĩ mwana wa Paulo wa ma. Tuinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ Timotheo nĩ mwana wa Paulo wa ma tondũ amũciarire